Ciana 12 cia ngenge gũkua thibitarĩ-inĩ ya Pumwani, Nairobi na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ambunge kwĩhĩta kũhagũra mendekithia ma mũtongoria wa bũrũri ma kũgũithia igoti rĩa VAT indo-inĩ cia maguta angĩkorwo ndegũthingata mendekithia marĩa mbunge yahĩtũkĩtie. Makerutĩra maĩ gĩthaka, koguo kwĩrwo nĩ magwĩkĩrwo mita maĩ na gũcoka kwĩrwo atĩ maĩ nĩ makũrĩhwo. Mũtibataire gũkorwo mũkĩrĩhwo na maĩ mau ma kũrĩma tondũ nĩ inyuĩ mwĩgĩrĩire kũrĩa gĩthaka. Ndũgamano ya maĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gwakĩrĩria thutha wa rũhonge rwa Warũma kuga nĩ nginyagia aikari arĩa mategete maĩ njũĩ-inĩ marĩhagĩre maĩ macio. Hiyo mafuta nilinunua 5000 na nikaambiwa italighten uso ikuwe smooth. Na cemania na mwandĩki witũ wa Ngũi wa Gathogo agĩkũrehera riboti ĩna magigi ya ikĩro iria airĩtu marakinya magĩetha ũthaka. Ũthaka magambo.